Umuthi tukumulika mathogora ma indo itiganĩte thĩinĩ wa thoko ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Tukĩanjĩrĩria waru ikũnia rĩa kilo 95 cirendio ciringi 3,800, irebe rĩmwe rĩkendio ciringi 800, kabici imwe rendio gatagatĩ ga ciringi 50 na ciringi 60 kũringana na ũnene wayo, gĩtũngũrũ kilo 1 gĩkendio ciringi 130, nyanya kirĩti nene ya kilo 42 irendio ciringi 2,500, karati ikũnia rĩa kilo 100 cikendio ciringi 2,700, hoho ikũnia rĩa kilo 70 rirendio ciringi 4,300, brokoli kilo 1 cirendio ciringi 100, minji cia Tanzania kilo 100 cirendio ciringi 7,500, mboco muthemba wa kawairimo kilo 90 cikendio ciringi 6,500, mboco muthemba wa yellow beans cikendio ciringi 10,700, njahi ikũnia rĩkendio ciringi 6,500, ndengũ ya makueni irendio ciringi 10,500, njũgũ muthemba wa mbaazi ikendio ciringi 7,500, na ũguo nĩguo mathogora ma indo citiganĩte marĩa gariũra thĩinĩ wa thoko ya Ruiru. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.